Aya ni aikari a itura ria Subego mari na mathigi makiuga matigukira ringi kumana na thina uria makoretwo magicemania naguo ni undu wa guthuka gwa barabara ino ya makiri ma kilomita 4. Haha herigagwo pasi mutumia haha twamukuire na makonia nigetha tumuringie murimo uria nigetha atwarwo mosari. Aya kuma hau muthenya wa mathiko haha twarihire itinga nigetha rikuwe mwirire ikurukie. Aikari aya moigite ona thengi wa gukorwo itura riri riri na tiri munoru na gucungereria bothi wa magetha gutire umithio makoragwo makiona amu riria mbura yaura no mahuthirire itinga kumiria indo ciao riria ona rio marauganirire magwo gwitiria ndaka ya barabara ino. Ithuĩ tutire thirikari tutire twerirwo guku ni tuthurite MCA ni tuthurite gavana na tutire tuamaona. Ririani wa Ngari uria ni murimi wa maguku twaingira mugunda-ini wake uhana ta kianda kiruru no thigino yao yuragira thi amu gitunguru hamwe na nyanya ici cikiumirio no nginyagia ihuthire itinga riria ririhagia makiria ma ciringi 8,000. Ni ndiraigua ta urimi ukurema ni undu wa hathara iria thiite gitumi muno ni undu wa gukinya irio citu thoko-ini. Barabara iria kinyite handu haha ndihotaga gutu sustain ati ona ngenderia mundu kindu no muhako mukomborere itinga niguo mumiririe bara haria angihota kuera murigo wake. Ni ndeto ino wa Ngari augite ratwara arimi athara nene akiuga hingi yao na maya gwikora haceke ni undu wa kuremwo kuriha ngombo iria makombete niguo magacirithie urimi wao. Ndina gitunguru na ndina nyanya no angikorwo indo icio itigukorwo igikinyira consumer thoko ri ni ndiraigua ngihinyiririka na nginya ndihota kuhuriha the bank loans iria ndinacio. Hatuna governor, hatuna MCA, hatuna MP, hakuna. Aikari aya maugite thina wa mai ni thina ungi ukoretwo mahatiriire na njira nene muingi uyu kiuga makoragwo makuriirwo maitho ni ugwati munene wa kurwara mirimu ira yumanaga na giko kuona mai maria mahuthagira ni ma mitaro riu makienda na rikorwo menjerwo ithima cia mai. Hawa watoto wetu tumewapea mzigo kubwa sana kubeba hata mamitungi waenda kutuletea maji mahali mbali na hapa kwetu tuna hadi hakuna mahali kuna maji karibu. Ona kama tungiathira Laikipia handu hatwitagwo handu hatwiragwo ati turi Nyandarua na Nyandarua ino ndigatuteithia. Riu arimi guku marorete gukua ngoro kuona marauga o kimera no kamathiaga hathara. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria Subego gicigo-ini kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.